rĩrĩa twakorwo tukiuga gout arthritis itrigagwo ni kindu gitagwo uric acid. Gout arthritis, yeah, uric acid. Yes, na gout arthritis ungirora is more of an attack. An attack ati rĩrĩa mwĩrĩ waku wakorwo waka accumulate uric acid nyingĩ, hau niho kuigua gout arthritis yaku yatuĩka more severe, na ni ũhotaga kũmĩregulate easily na diet kana ona intake ya maĩ maingĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ witũ ũrĩa ũmbĩtwo rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩexcrete kana kũruta uric acid. Ũguo rĩrĩa wakorwo na overload nĩ gũkorwo atĩ ndũnahota kũruta uric acid nyingĩ tondũ wa intake. Ũguo tuga kĩrĩa kĩrarutwo kĩrĩa kĩraingĩra mwĩrĩ kĩngĩkorwo gĩtirarutwo gĩothe rĩ gĩgũkorwo na overload, kana gĩgũkorwo gĩkĩaccumulate na gĩgũkorwo gĩkĩkorwo na overload, kĩrĩa gĩgũkorwo ĩgĩkorwo na detection. Ũguo tugaga atĩ each and everybody nĩ akoragwo na uric acid, no ĩngĩkĩra nĩho rĩu ĩrĩambagia kũrehe thĩna. Rĩrĩa mwĩrĩ wa mũndũ wambia gũkorwo na symptoms kana gũkorwo na dalili atĩ uric acid nĩ ambia kwĩhĩrĩria kana nĩ ambia gũkorwo ĩ nyingĩ rĩ, mũndũ nĩ akoragwo na symptoms. Na symptoms ici rĩ twambie harĩa mũndũ angĩruta uric acid, tũbe tumenye harĩa ĩngiuma nĩguo tũthiĩ harĩ symptoms. Yes. One, uric acid rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩaga uric acid as a raw material ũrĩa irio nĩ cikoragwo na kĩrĩa it contains a purine. Ũguo nĩ kuga atĩ irio iria nyingĩ ũgũkora cina purine rĩ nicio cingĩ factor in accumulation ya uric acid gũkorwo ĩ nyingĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ harĩa mũcĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo gũtaũkwo atĩrĩrĩ, uric acid ĩno rĩ most nĩ igua andũ a coast magĩcomplain ũhoro wa joint ciao gũkorwo magĩtura, na gũkũ nĩ tũrauga atĩ nĩ ĩhagĩrĩria mũno rĩrĩa kwĩna heho. Andũ acio magakiuga atĩ nĩ tondũ ngĩrĩ kũrĩa Mombasa arthritis ĩno ĩkĩnyumĩte kũ, na niĩ ngĩrĩ ndakiumire nginya kũrĩa gwitũ Nyandarua, kũrĩa gwitũ Meru na kũrĩa kũngĩ na Nyeri tondũ kwĩna heho. No rĩu rĩrĩa ndoka gũkũ still coast na kwĩna kĩrĩa rĩ ngakorwo ndĩna kĩ mostly andũ arĩa makorwo makĩrĩa seafood kana indo iria-inĩ rĩrĩa rĩkorwo rĩa cumbĩ salty nĩ makoragwo take in kana makĩrĩa purine na nĩ accumulataga. Ũguo nĩ kuga atĩ the intake ya thamaki andũ arĩa makoragwo kwa mwena wa coast, na nĩkĩo ũkoraga andũ arĩa maumĩte gũkũ bara kana mwena wa Highlands na gũkũ rũgongo magĩthi coast makorwo nĩ marĩa intake nyingĩ kana nĩ marĩa thamaki mũno, nĩ igua macoka na gũkũ makwĩra niĩ joint ciakwa nĩ ciratura mũno, hihi no ngo ndĩrarĩ na malaria. Mostly ti malaria, nĩ accumulation ya uric acid. Haya, andũ angĩ maru thaa ici na nĩkĩo ndĩraiguĩra ciana citũ tha is the fine processed food. Thaa ici ũngĩrora at the rate at which o mũciari ainũka mũciĩ ndaraga kĩndũ fine na processed, kĩrĩa tugaga ready made kũrĩa. Na nĩkĩo tũre insist tũkera andũ atĩ despite how we want soft life no nginya twĩtĩkĩre gũcoka thoko, tume supermarket-inĩ tũgahũthagĩra indo iria necessity kuthi kwa supermarket. Kĩndũ ĩna option ya gũthiĩ thoko thiĩ thoko. Na rĩu supermarket ĩno nĩ maũhĩgĩte mũno, maramwĩra mũtigũthiĩ thoko tũkũmũrehera haha. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.